Aya tuma haha rucine ruo muthi nigetha twariririe maundu maria moru muno marekikire kuria mwena wa Mai Mahiu kuria twana tuitu twa tuiritu tunini tukoretwo tukinyitwo kou na ni twana tunini na rafu andu makamedia kiu ni kiundu kiuru muno na ni kiundu kina yani ta muciari na ta governor wa county ino ya Naikuru ngoretwo ngiigua ndina uritu muingi muno ngona one ni tufilite kana ni tugwite hanini tukaga gu protect ciana citu tondu ndu tocio ndwagirirwo gukorwo ukihappen na kuu na gutire mundu uramenya na ngiuga ni tufilite ndirauga nie nyanjitie ta governor wa county ya Naikuru ta county government ta national government na inyue ta aciari na ta community na ona ta kanitha na andu aria angi othe tondu gutiagirirwo gukorwo kwina ndu tocio urathie na mbere na gukorwo kwina mundu handu ringi aiguite kana akamenya hanini na ndauge undu uguo ni ngumuthaithaga na ngamuhoya aria mowi uria kurathie na to Mai Mahiu to ni njiritwo na kundu ta kuria Kikopei kundu ta guku Salga kundu ta Longonot kundu ta Total kwina maundu ta mau marathie na mbere ukaigua ciana citu cia miaka 10-12 ni irathie ikendio ni andu kuri materefa mangi na kuu kana kuri andu angi na kuu ndirauga materefa ni moru ati no kuga ndirauga for example iria reragwo hau iria turaiguire hau uguo ni ndathondeka committee ya andu ya mawafisa maitu maguku county ya Naikuru matongoretio ni minister ni minister wa health arafu kwina wa githomo na kwina CEOs aria public health na uria wa gender na wakiri umwe kuma wa vicito ya mawakiri na director witu wa public health nigetha mathie makwanjia wira ucio umuthi mathie kuria Mai Mahiu manjia guikara thi na stakeholders manjia kugeria gwetha ciana ici ciekitwo nigetha tuhote gucioya ciana ici tuhote guciethera health kiria ngoro ni psychosocial help they need kana mathivitari tucoke tugerio ria tukumacokia cukuru na gikorwa aciari ao hihi methi muno kiwira tumenyo ria tungimateithia na kiwira tondu twina mbeca cia tucietaga wezesha fund iria ingimaigira kabiashara kanini kana undu tocio no ningi tukauga ndikathirire tu Mai Mahiu turore county ngima maundu ta mau maria marathie nigetha tuhote ta county ya Naikuru kunyitirira ciana citu na to make sure gutire mundu urathukia ciana citu no ngacoka ngauga aria othe makunyitwo kana maguthitangwo manyitete ciana citu kana mendetie ciana citu mohwo miaka yothe na hau niho ngwiraga DPP ona matikarehe itheru kana thigari magika investigation ciao investigators nigetha matikarehe itheru nigetha o mundu akue murigo wake ndiramind kana no na makorwo na matikauma njera icio ringi makuire kuu tondu ndungihota kwendia mwana ta mugate na ukaigua nginya umwe akiuga hau ati mama henagia na thuiti magathi kumendia na ni mutumia mugima urauga uguo clip-ini uguo gutwiki uhoro uyu ni moru muno ti uhoro wa itheru na ti uhoro wa gukirira no ni mukuona ni tugutindika muno na to make sure solution ni oneka ciana ni ciateithika na aria mekite uthukio manyitwo na mohwo mauge uhoro wa ndora magukoro makiyumeria na gukoro makihana ndumiriri kweri na nambere muheringi na nitugire na to Mai Mahiu please nikio ndirenda nigetha tunyite aria ngi othe maranjigua ona mwena kona yothe ya county mungikorwo he handu ringi we wi neighbor na niwonaga kana gaka ka neighbor uyu wakwa ni hari kaundu gatarathi wega hau hura thimu tutikuga niwe wauga na ndukumenyeka niwe wauga igukorwo iri anonymous na twana turia na tuo victims tugereire maundu maya agikorwo we ringi we tata we na ni akwaragiria please mu encourage come forward kana we mwana ucio agikorwo ni uranyona kana ndio kunjigua hena namba haha ndaheana ni 0733 785 856 0733 785 856 0733 785 856 muhure na beyo ndukumenyeka ona we mwana ugereire maundu mau na Ngai akunyitirire kaira tugukinyeire na ona twagukinyira thio na mbere guguteithia turenda ku make sure we sawa nigetha ndukai kugera maundu maya ringi na gutire handu kumenyeka kana kwandikwo kana kuhurwo bica igukorwo ya anonymous na ona cio gutwira maundu mumenye igukorwo ya anonymous to no ukorwo na ringi ukoragwo mucina ni wiciragia haha he kaundu itari ndamenya ni atia karathi no ndirona gekega hura bica hura thimu ni tukumenya ni atia ni tugutindika. Maybe from preliminary report
Girls nĩ thĩna kana nĩ waganu ũracokereria mĩtugo ta ĩno? Neke ndige kuga ndingiuga nĩ thĩna na obviously mwena wa arĩa marendia nĩ waganu, hatirĩ thĩna ũngĩtũma wendie mwana wa mũndũ kana ona waku, hatirĩ ona yani ona ũcio ona ngamagĩrĩirwo macokie nyamũ ĩrĩa ya kũnyonga andũ, tondũ to ũcio agĩrĩirwo kũnyongwo. Mũndũ ũrendia mwana wa mũndũ, mwana mũnini ona kana nĩ wake. No rĩu harĩ twana tũtũ rĩ, ngwĩciria it's just a child is a child, nĩ mwana ta karĩa gaku ke mũciĩ. Ũguo rĩngĩ ona gatiramenya gatwarwo kũ kana gageke atĩa, na nĩ kĩeha kĩingĩ mũno nginya ngaigua biũ very sad. Ũguo ndigwĩciria tũkuga nĩ poverty, tũtikuga nĩ poverty, tondũ poverty ndiagĩrĩirwo ĩkinyie mũndũ hau. Tukuga ni waganu mwena wa aria maragura marariha maundu mau na aria marendia. No hari mwana ni innocent na yani is just innocence. Mwana ndaramenya. Ni kuri na also across the county ni ndiraigua kwina andu mararutithia twana tunini mawira. Ni njui cifo ni tuteithanagia na macifo na aria angi nigetha tuka make sure horo wa child slavery ugakora twana tutu tuturaga kuria migunda. Ni njui kwihingo uhoro ucio wari muingi muno mwena wa na kuria Mau Naroko igo ona twana thie na kugeria kumenya ni atia. Uguo na committee no ni gufuata maundu mau. Uguo ni sexual exploitation but also that child slavery. Nitugwika mothe nigetha ona acio manyitwo na mathitangwo na muciari angikorwo na niwe uratuma mwana mugunda akarute wira ucio onake anyitwo tondu ndagirirwo gukorwo agituma mwana akarimie. Mwana agirwo korwo cukuru. Mathina maria mekwo thiini wa Kenya ni maingi muno, no maria moru makiria ti ma mbeca ni mahakiri, tondu aciari ni maremetwo kurora ciana ciao. Ciana icio ciarikia guka tauni nigetha ciethere aciari ao kanyamu ga kuria durathi duramera mathi kuruta wira uriku kuria tauni niguo kuhata ikano wake aciari ni moe ciana ici wira irutaga nigetha mwana wa miaka 13 aime muciĩ no mwaka korwo muciari ni amenyire na ndukajire horo wa single mother kana parent kana mundu kana guka we kana rikana nao. Koguo ri very few tuge ithuĩ ni twagite mitugo na ni njugite kuga na gagakeri na gatatu gaiga atiriri inyue ara marara ciana kira mufatie gwika kindu kia mbere muthingi wa ciana kurera wega ni Sunday school. Ciana ithimenye horo wa baby Jesus ciukire cioya ati kwi ngoma we shaitani tigo wira gwa miningai we shaitani ya ukweli. Koguo ri andu acio marikia kumenya uguo ni hinya muno gucoka guka kuingira mauru-ini ta maraigira maya ona moka tauni matingiuka kuruta wira ucio no mokire kuhoya matigruta wira beba no mokire me beggars no matigota guka me children's prostitutes. Ni horo we na magigi kuigua ra kurathie na mbere na no njire thirikari nayo yukire to mwaka mutungatire ara maramuhaka tungatirani andu othe tondu ri utwikite uria we na kanyamu no we thirikari ingithikiria horo wao ciana ici na kanyamu ingimuhe na andu aya marathie na amwe ni thigari cianyu ni cia borithi matereba maya mothe mathiaga gukuguo ni moe na riu turario horo wa aria mahuthiritwo tutiwe ni igana makuite ni igana moragitwo mathi kurutwo ciega tutiwe muingirire thirikari horo uyu jere Governor Susan mwathurirwo muri atumia na ikuru na igitwo na Kuru Girls muririkane ati mere yanyu ni atumia ni muwi ura guthia na mbere muririkane ati muri aciari na ingi anyuru riri ni shosho aciana ciana ona ta icio governor turahire kuma athie Ruraya ciana ta icio no cithie cigena mutino ta ucio mundu ecirio ni mwana wake hira tureka muririkane ati itura itenjagwo irima iriku tondu irima riu no gwe we mwenyewe mutigeciria ati no ciana cia thini igwa irima riu ona cianyu no igwa irima ririku. Koguo ri mukire muthie na maguru na mutuirie na murole ora kurerwo no na ikuru kwena thina kuma toto ukite Salga othie Naivasha kwenye na ikuru kwenyewe othie Rogonot Naivasha Mai Mahiu ni kuru na ara mareka manage macio mothe ni andu agima athuri agimena ndungu cigana dramu na ndiwe na mera natana ciana cia miaka 13 miaka 14
no ndimwirie na gitio ona inyui mutike gwitigira kwari horo ama mutike kuga ati thirikari to murahura ka thirikari murahura na inyu andu a thirikari muratira mukiuga ati thirikari ni twandasha ni ari marahura thirikari ati thirikari rahurwo turahura Dynamo kana ngoma iyo ya waganu iyo ngoma o ire atumire roti haria atuwo kirima gya Cumbi iyo niyo ngoma ire twarwa nayo. My name is Dr. Loyford Kibara, the County Commissioner Nakuru. Yes, we had a case that was reported in Mai Mahiu on Tuesday. Basically, this is an issue that was aired by BBC on child trafficking in Mai Mahiu. Mai Mahiu is in Naivasha, and then we got interested to find out exactly what was the message that was being heard on BBC on child trafficking in Mai Mahiu. We started an investigation, one by looking at the cases that have been reported over the last 1 year in the Mai Mahiu police station. There was no case of any child trafficking that has ever been reported in Mai Mahiu. And then we analyzed the entire documentary and found out that it was an alarming documentary, probably that was meant to tarnish the name of the government. So the DCI checked on the presentation of the persons who were on that clip, and we summoned 5 women who recorded statements at Mai Mahiu police station, and then DCI took over the matter. Then we realized at the same time 3 more suspects still seen through the clip. When they realized that the matter was under investigation, ran away from Mai Mahiu to a destination that we don't know. So we are still pursuing them so that they can record statements. And basically what we realized, there is a commercial sex business in Mai Mahiu. That one we cannot deny. And there is a lady there called Millicent, who actually do some bit of treatment to the various people there, provision of condoms, and it's like she knows the business, how the business is run. But when we checked around, these are people who are over 18 years, meaning they are adults, only that they are engaged in a business that maybe probably could be not a good business. But the concept of any child who is below 18 years being engaged in sexual matters in Mai Mahiu, Naivasha, and this county is not there. So we have left that matter to the DCI so that we get more informations, because our analysis, even though I'm not an investigator, was showing that these people who were in that clip that was sent to the BBC were promised some money that they did not receive. So we left it to the DCI to investigate. They have recorded a statement of 5 people, and we are pursuing 3 more. Thank you very much.